digital. Good, thank you muno githina mbere kwirorera Inooro TV ne twarikania na magatheti macio mathirire riu gatheti ingi ne muthenya wa rucio Ngai atukinyiria ocio ni uhoro guthira riu reke tuingire nderetine na rucini rwega ndenda twari uhoro wigie budget kana mifango mutaratara wa mahuthiro ma mbeca cia muingi kuma kuri thirikari tondu mwaka wa mahuthiro ma mbeca cia muingi ukiria guthira na budget njeru ni hindi iraharirio nawe wita mwiroreri wita muikari wa bururi uyu wina itemi ria bata muno ukorwo ufatie gukorwo ukinyita hari uthondeki wa budget rucini rwega Kamau wa Kang'ethe ari na gikeno akiamukira Dagitari Alex Kamau. Dagitari Alex Kamau ni murutani na oho no mutaramu wa maundu megie mbeca kana mihuthirire ya kigina no ukorwo na kiuria kana mawoni ciothe tamenya mane cioke wa Kang'ethe athomaga ciothe mawoni ona mangiuka milioni cigana gutigira ni ndathoma mothe 22488 no namba itu SMS hare hothe uri geitheka rucini na karibu sana Dagitari Alex Kamau we mwega rucini ndi mwega muno bona Kamau neguo good to see you too ndurega mucio yo aca ndirigite nga maundu ni maingihire maundu maingihire no ti maundu moru ni maundu mega neguo ningionaga no ugitaga atongoria angi na thuthuria angi na magatwarithia ndereti wega neguo na thengi ni kunjita muthi karibu sana tukaga uguo nigetha riri mwiroreri witu ri uyu waragia na akaigua ruthiomi ru turaria nawe ri akamenya kaundu ataroi nigetha agitua matua ri akwa agitua matua oyundu kaundu ndukireke nguhe ndake muke mugeithie na agikumenya makiria athengio mwiroreri ni ngwenda kugeithia kiroko giki ni njitagwo Dr. Alex Kamau ndi murutani na ndi mundu wa kuheana mataro ma biashara na trita ria korea mbere guka guku ko ni gucoka ndacoka na ngauga na ngaigua ngenete muno ni uhoro ucio kwanyu ni kunguria tukiu gwitu ni kuria Murang'a kundu gwitagwo Mathioya itura-ini ria Mananga ko ni kwina mubunge witagwo agwitwa atia Dr. Mugo one na kai mundu agetua wa Mathioya Mathioya ko ndereirwo ni ko thomeire no secondary ngathomera Nairobi na ruga kuma hau ngakiumagaranga na njira nguhe hihi nundu wa mundu toy Mathioya ri andu Mathioya nikimekaga nikigithia gekagwo ku Mathioya nigetha andu makahota guikara muturire mwega na muno ngigo ria ngurite ngika ngurite gitua kahua niko cash crop ka andu Mathioya no urithi wa mahiu uhoro wa ng'ombe magikaga dairy farming na oho makaka subsistence farming urimi munini wa mbembe na mboco na uhoro wa bado indo ta nguku koguo Mathioya ni itura rirathime good Mathioya niyo yanyitanite na Kangema tene no hingo iria ngwiciria 1992 ri hingo iria mutongoria wa bururi hingo etagwo Moi akiona ndungata yake hakuhi muno etagwo JJ Kamotho ni rahatiririo ni mundu gwitwo Micuki riu niho Kangema yaganirio maita meri ukigana mwena wa Kangema na mwena wa Mathioya Kamotho agioka mwena wa Mathioya Micuki agetigwo Kangema neguo thank you na Mathioya ni hekaine na Nyeri mwena wa Kiria-ini ni undu wa thaya one good ndori uguo ni ndo mundu toy ndo ti andu othe make bururi to tiwe wothe ithuothe ni ukora ona hari handu toy thiini wa Kenya niguo ni kuingi ni mane asante riu ri budget niki budget ingiuga ni mubango mundu akoragwo enaguo kana thirikari kana kambuni ya uria gukorwo ukihuthira mbeca gwa kahinda kaigana ona gaguka ni kuri andu mekaga budget ya muthenya ya wiki ya mweri no kambuni cigekaga ya mwaka ona thirikari ikaga ya mwaka igakorwo ikirora uria mbeca uria gukorwo kiona na uria gukorwo kihuthira mbeca icio riu niyo budget na tuka nginya budget to ya mbeca ona ya mathaa ni gikagwo tondu wokirari no ugire mathaa mayo gwika uyu mathaa mangi wike uguo muthenya wothe ukaubanga neguo mbeca ici cia thirikari ri ciuria ikuhuthira ri ciumaga ku ciumaga kundu gutiganite kundu kumwe ni marihi maria turihaga makiria metagwo tax
igoti igoti nĩrĩo rĩkoragwo rĩkĩruta gacunjĩ karĩa kanene mũno ka ũrĩa mbeca kũrĩa thirikari ĩrogotaga mbeca na igoti nĩ kĩndũ ta iria twĩtaga cia andũ arĩa mandĩkĩtwo as one kũrĩ iria cia andũ arĩa cigwĩtwo VAT andũ arĩa me biacara-inĩ kũrĩ ciĩtagwo cia customs duty andũ arĩa mararehe indo kuma na nja na harĩ ingĩ ciĩtagwo appropriation in aids icio nĩ tarũ thirikari rĩ nĩ ĩrĩhagia kĩndũ ta bithi nĩgetha ũthiĩ university nĩ ũrĩhagia kĩndũ mathibitarĩ nĩ tũrĩhaga bithi ũkĩenda ũgĩe passport no ũkũrĩha ũkĩenda ũgĩe kĩbandĩ birth certificate icio ciĩtagwo appropriation in aids acio thirikari nĩ ikoragwo ĩcibangĩire harĩ budget ya mwaka ĩyo ĩngĩ tukiugire nĩ marũni marĩa tũkombaga kuma harĩ kĩndũ gĩtwo treasury bond locally na iria ciĩtagwo euro bond tũgoka IMF tũgoka World Bank na mabũrũri marĩa mangĩ matũkombagĩra na nĩ tũkĩheagwo bado kĩndũ gĩtagwo grants na donations nĩguo icio ciothe cigoka moko-inĩ ma thirikari rĩkĩrĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ irĩ mbeca nyingĩ na korwo mbeca icio nĩ cihũthĩke wega rĩ nĩ bũrũri no ũkũre na njĩra nene gũkĩra ũrĩa ũkoretwo ũgĩkũra kahinda gaka nĩguo kũringana nawe ndagĩtarĩ Alex Kamau rĩ koguo the watũtarĩria rĩ nĩko kũrutaga mbeca iria nyingĩ biũ kũrĩ thirikari nĩ mwena ũrĩkũ ũheaga thirikari mbeca iria nyingĩ nĩ magoti magoti nĩ marutaga taruta budget ĩrĩa twĩnayo rĩ ĩno tũrarora ya mwaka ũtũrorete rĩ thirikari nĩ ĩrĩgĩire kũrogota tririoni 2.75 2.75 trillion icio nĩ mbeca iria thirikari ĩrĩgĩte kũrogota kuma harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo magoti ma income tax ma VAT na marĩa ma customs na marĩa ngugĩte appropriation in aids rĩ twĩrĩgĩrie kũrogota 550 billion koguo ngĩrora 550 billion na tririoni 2.7 rĩ magoti nĩ mena gacunjĩ karĩa kanene mũno na tũragĩbanga gũkomba bilioni 700 koguo ĩno ĩtagwo pay as you earn ĩno niĩ na Njoroge nawe tũrĩhaga tondũ tũkĩrĩandĩke rĩ koguo nĩyo haha harĩ nĩyo nini nĩyo nene tondũ harĩ magoti rĩ magoti marĩa matatũ manene rĩ nĩ income tax na rĩu itũ hau andũ arĩa mandĩkĩtwo pay as you earn hau na harĩ magoti bado income tax nĩyo ĩkoragwo ĩna gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno budget nĩ ya bata ũrĩkũ budget nĩ ya bata tondũ arĩrĩ ũngĩaga gũikia maitho kabere ũmenye ũrĩa ũkũhũthĩra mbeca iria wĩnacio rĩ ona nginya ata personal level rĩ no ũthiĩ handũ ta weekend tondũ ira tũrakiumire weekend Saturday na Sunday ũthiĩ handũ wĩtwo nĩ arata ta ũrĩa njĩtagwo bypass ũgetwo bypass rĩu ũgĩkorwo ũtarĩ na mũbango wa mbeca ciaku rĩ no ũkore nĩ wacihũthĩra ciothe gĩikaro kĩmwe tondũ mũndũ wothe agwĩta governor ũkauga heo no rĩu ũngĩkorwo ina budget rĩ nĩ ũkũmenya ũhoro wa entertainment rĩ na ũhoro ikeno rĩ ũgũcigĩra gacunjĩ ga 10 harĩ 100 nyũmba ĩrĩa ũrĩhaga okorwo nĩ hihi no okorwo nĩ ũkomborete nyũmba gacunjĩ ka 20 harĩ 100 kana okorwo na nyũmba ĩno ndũkomborete nĩ yaku no nĩ ũrĩhaga rũni na ndũkwenda nyũmba ĩtahwo na no wamenya wĩna ciana thukuru nĩ kũrĩagwo nyũmba ĩyo rĩu budget nĩ ya kũmenya atĩ nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria ciĩnacio kana resources nĩ ciahũthĩka na njĩra ĩrĩa njega good koguo rĩ koguo thirikari no ta mũciĩ ũngĩtua kũrora thirikari no ta mũciĩ tondũ tugaga nginya the basic unit ya thirikari rĩ nĩ family nyingĩ nĩcio cithondekaga thirikari ndirikana mũtongoria wa kabere ugaga thirikari rĩ okorwo nĩ nginya ũhoro wa covid rĩ security yanjagĩrĩria nawe nginya tũtanoka gwa thirikari rĩ thirikari ĩkagwo atĩa ĩthondeketwo nĩ andũ kĩũmbe good reke tũke harĩ mwĩroreri ũratwĩrorera harĩ mwananchi mũikari wa bũrũri ũyũ we arokĩra ha maũndũ-inĩ maya mothe kana ũhoro-inĩ wa budget ena itemi ena itemi nene tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo thirikari rĩ mbeca icio ci ciao thirikari nĩ ũtongoria mahetwo marũgamĩrĩre ũgai wa mbeca cia andũ koguo mbeca na hinya wothe ũkoragwo ũrĩ moko-inĩ ma andũ
no rĩu tondũ ithuothe tũtingĩiganĩra harĩa rĩ no nginya rĩu tũgacagũra atongoria matũgaĩre resources citũ. Koguo atongoria aya rĩ mena nĩ magĩrĩire moke kũria inyuĩ mũrenda mwĩkĩrwo atĩa, na nĩkĩo tũkorwo nginya na ũhoro wa devolution na county na regions ngũrani. Tondũ tarĩu andũ a Mathioya ya rĩ no ũkorwo marauga marenda maendeleo mwena-inĩ wa kahũa, mwena-inĩ wa macani, mwena-inĩ wa ng'ombe, nĩ ũndũ wa ng'ombe iria cigĩkamagwo iria. Nake mũndũ ũngĩ wĩ kũndũ ta North Eastern rĩ nĩ arauga ithuĩ maendeleo marĩa tũrenda rĩ nĩ twambe tũreherwo thibitarĩ, nĩ twakĩrwo mathukuru, nĩ tũheo ũgitĩri. Rĩu koguo public participation ĩteithagĩrĩria mũno nĩgetha o region rĩ ĩgakorwo ĩkĩheo kamweke ĩheane nĩ maũndũ marĩkũ ĩngĩenda maheo kamweke mbere nĩguo priority na muheani wa priority ici rĩ of course rĩu nĩ aya rĩu atongoria magĩcibanga harĩa nĩkĩ gĩbatiĩ kũrorwo. Kĩrĩa gĩbatiĩ kũrorwo nĩ tarĩu andũ public participation ĩgĩkwo rĩ nĩ mũno ĩkoragwo ĩgĩkwo nĩ mũmbunge, tondũ mwamenya na watho ũyũ wa budget ũrĩ thondekerwo mbunge, na mũmbunge athurĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ: gũthondeka watho na gwĩka representation na gwĩka oversight. Rĩu gwĩ haha representation rĩ mũmbunge ararũgamĩrĩra andũ othe me gĩcunjĩ-inĩ gĩake kĩa ũmbunge. Koguo no nginya agĩthiĩ kũrĩa gĩcunjĩ-inĩ kĩu kĩa gĩcigo gĩake aranĩrie na andũ acio. Na tondũ gũgũtuĩka tarĩu korwo nĩ ta Nairobi rĩ kana tuge constituency o ĩmwe rĩ gĩcunjĩ kĩa mbunge rĩ no gĩkorwo na ruta mirioni 1 ta Kasarani na andũ mirioni 1 rĩ mũngĩthikĩrĩria atĩ mawoni ma mũndũ o mũndũ rĩ mũmbunge ũcio nĩ atukanĩrwo. Tondũ we no ũkorenda gabarabara karĩa ka hau hanyu, ũngĩ nĩ security, ũngĩrenda mwana wake athomithio na bursary CDF. Rĩu maoni macio mothe moyo ma andũ ngũrani rĩ moyagwo ta marĩ 10 maroneka mena andũ aingĩ mũno. Rĩu marĩa mena demand nene. Good. Rĩu rĩ ũguo nĩ kuga Ndagĩtarĩ Alex Kamau niĩ ndĩ ta mwananchi twetwo public participation rĩ ndenda ũtũtare ngĩaria rĩ harĩ ũguo nĩgetha maoni makwa moyo ngũkũria atĩa nĩ ta njagĩrĩirwo gũkorwo ngiuga atĩa, nĩkĩ njagĩrĩirwo niĩ ndĩ mwananchi gũkorwo ngĩrora ngĩthiĩ kũheana maoni harĩa nĩ wanyita ũrĩa ndĩrenda kũria nĩgetha maoni makwa makorwo na ũritũ magekĩrwo thĩinĩ wa budget batiĩ kwaria atĩa. Njagĩrĩirwo gũkĩra hau njugĩrĩrie neuga wega kana njagĩrĩirwo gũthiĩ wehera hau uma hau ethiĩ, njagĩrĩirwo korwo ndĩ mwananchi ũhana atĩa. Rĩu baratha icio cietwo rĩ na nĩ cigĩtagwo nginya nĩ macibũ na mũno cigĩtagwo nĩ politicians. Nĩgetha woni waku ũkorwo nĩ ũkũheo kamweke mbere rĩ nĩ wega woni ũcio ũkorwo nĩ woni ũra-affect andũ aingĩ, ti woni waku wa mũndũ binafsi. Tarĩu ngiuga barabara nĩ ĩthũkĩte rĩ na nĩ mũkwenda barabara ĩyo yagĩrio rĩ ucio nĩ woni icio na project ĩyo ĩngĩ thirikari ĩngiuga nĩ kũmĩhe mbeca rĩ nĩ gũkorwo ĩgĩteithia andũ aingĩ. Okorwo nĩ ta thukuru rĩ gũtuĩke uge woni atĩ population nĩ nyingĩ mũno na thukuru iria ciĩkuo rĩ nĩ nini, mũrenda mwakĩrwo thukuru ĩngĩ. Tarĩu toguo wauga Kasarani nonaga area nĩ population nĩ gwatuĩka nĩ yaneneha mũno na thukuru iria ciĩkuo cia public nĩ nini, ũkona mũmbunge nĩ ahotaga gũcukuma na gwakwo thukuru. Rĩu ta woni ũcio rĩ kaingĩ ndũkoragwo umanĩte na mũmbunge, ũkoragwo umanĩte na andũ a gĩikaro kĩu. Kana nĩ wĩiguaga nginya mauga nĩ tũkwenda tũheo police station yaha tondũ insecurity nĩ ĩrehete thĩna mũno. Koguo woni nĩgetha ũtuĩke nĩ mũritũ na nĩ mũkinyanĩru rĩ etha woni ũrĩa ũra-affect andũ aingĩ. No rĩu nĩ kũrĩ andũ makiugaga hihi mawoni ngũrani na maoni mangĩ matakĩrĩ no rikĩru. Tondũ mũndũ no akiuge atĩrĩrĩ
niturahatiririo muno ni igoti tukwenda magoti mothe meherio ndu no woni no mawoni no ni mawoni matangihoteka ni mawoni matangihoteka niguo kwaga guthie mundu kwaga guthie ti guthie ni kuhingura bia ni ndira wira wakwa ni gaheana mawoni hau atia hau ni nyonaga hena gathina niho andu aringi tukoragwo twi hau tondu na ringi ti kwenda ni mundu ukorwo mundu ni mwandike na ugaikorwo ndukire na kahinda ga guthii mawoni macio no ona mundu mwandike ri hena njira ingi ungihuthira nigetha ukinyie ndumiriri yaku taru National Assembly ni heanaga email address ungiandikira to the clerks of National Assembly nigetha ndumiriri yaku ikinyire kuo no ukorwo ina namba kana kindu email address ya mubunge wanyu ona kio ngimwandikira ri ofisi yake ndigukirora maundu macio mothe ne maneane niguo no gutiukaga maundu moru mahuanikaga hingo ria andu ega makira hingo ria mundu mwega akira hau niho maundu moru makihuanikaga tondu mundu ria moru ri nake ni akiona nafasi na gutire mundu ramupinga ona utongori wa bururi ndogo guthiaga mundu wa guthi guthurana ri andu aria matakina kioneki kinene gia bururi ri nio magikaga atia na aria maheo tubeca tunini ri mathia magathura atongoria aria marakiheana mbeca aria matakinya good ngoyoragia atiriri no kiuria ndaigua goka mecirini makwa hindi yo gutaragiria uhoro ucio ndagitari turehagirwo mendekithia undu mwendekithie kana tukaga kurio karatathi gatari kandiki undu kandikwo na anyita ndanita riu ri taru budget ici tuthomaga ri ciati cithondekagwo o mwaka tugakorwo ni turoka kurania tugwika atia hena kindu gitagwo Vision 2030 Vision 2030 niyo kioneki kiria kinene gitagwo long term vision na riu niyo yukaga irengarengetwo gwatuika taru Vision 2030 ri aikorwo taru yathondekirwo tuge 2015 iri iyo ni miaka 15 mbere riu tukauga miaka 3 ri from 2015 to 2018 ri tugwika from 2018 to 2021 tugakorwo tugika uguo riu niguo thirikari ikoretwo ikirora igika maundu taru Vision 2030 yanjiriirie 2008 2009 2010 kioneki gia thirikari ri kiari kiambe gisettle IDP andu aria mari mahuritwo ni undu wa post election violence tugiuka 2011 2012 2013 twaragiririe uhoro wa devolution igonero county government ciokaga koguo no tukoragwo tugaiditwo kaundu kuringana kioneki kiria kinene gia thirikari then niki gitumaga tugike budget o mwaka tariu last year gitu tiari na maundu maria hitanire riu ningi naguo mwaka utu nayo taru budget yekagwo o mwaka tondu no ta gwaku nyumba kana gwakwa nyumba ati no kuririo no kuri thomo na population ni rathie kiingihaga mabarabara no marathuka infrastructure ni rathuka ni kwenda yongererwo koguo ru budget ikagwo ni undu wa tondu mwaka kwina mahuthiro na mwaka kwina mbeca ciragithondekwo ni bururi no nginya giakwo o mwaka kindu hi gitagirwo gwikwo o mwaka ri ni nyamu ino twitaga finance bill finance bill ikoragwo uri mutaratara wa thirikari wa kuonania uria yagirire kuongerera magoti kana gucenjia mawatho ma magoti nigetha rogote mbeca nyingi hau ni akohena gathina to taru tugaga taru tangirathi ino ya mai ri tukauga mai ni twamahereria igoti koguo andu aria marenda gwika biashara cia mai na guthondeka mai ri makambiriria biashara icio na mundu ndanjagiria na biashara ati umuthi uhingi after mwaka umwe uiciragia watho ucio wekirwo wa magoti kuringana na biashara ile uraruta ri no uikara hau ta miaka 5
no ningĩ mwaka ũyũ ũngĩtũrorete rĩ ningĩ kukawacenjia ningĩ ũkehererio advantage ĩrĩa yatũmĩte wanjie ta rĩu kwĩna maũndũ ta macio kona andũ arĩa marathondeka electric motorcycles electric buses na arĩa nginya marathondeka thimũ locally na nĩ marahetwo kamweke kega mũno ga kwĩrwo indo iria marathondeka rĩ cigũkorwo cirĩ zero rated mwana wa VAT na marambĩrĩria wĩra ũcio rĩu ningĩ kĩonekithia kĩa rita rĩrĩ nĩ mehererio kamwanya kau marahetwo kana advantage yo marahetwo rĩu ona andũ arĩa metagwo foreign investors matiendaga kũndũ kwĩna thigithigi mendaga kũndũ mamenya nĩ maigĩrĩra mbeca rĩ nĩ makũheo kahinda kaiganĩte kahinda kanene wega ga gũtũma mecokerie mbeca ciao good thank you mũno ndagĩtarĩ Alex Kamau nĩ ũratarĩria wega na ndona mwĩroreri wakwa akĩnjĩra nĩ aranyita kiugo gwa kiugo ta ũrĩa ũratarĩria rĩu rĩ he handũ woiga bũrũri mbeca iria ũthondekaga thengia ya magoti maya rĩ nyonaga bũrũri witũ wa Kenya ũtonga waguo rĩ tarĩ kũrĩma tarĩ ngirigaca ta rĩu nĩ ũtwĩrire kwanyu Mathioya mũrĩ arĩmi a kahũa mũrĩ arĩmi a ng'ombe cia iria ona macani no kũrĩ hakinya nĩ kũgaya rĩu budget rĩ ng'ombe no eheanaga iria rĩingĩ rĩ ti wagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhotwo irio tũingaingĩ hau nĩ ũhoro wa ma to ta rĩu budget ya mwaka ũtũrorete rĩ harĩ tiririoni 4.2 nĩyo budget igũkorwo ĩrĩ yothe ya bũrũri wa Kenya kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi kĩhetwo 75 bilioni 75 icio nĩ tũbeca tũnini mũno cikĩheanwo Kenya ng'ima no ngenda kũmenya nĩ tũnini rĩ andũ magwĩtwo MPs rĩ maraheo 58 billion cirĩ cia CDF mbeca cia CDF nĩ bilioni 58 ici nĩ iria hihi magũgĩaka mathukuru na gwĩka repairs na kũheana bursary no menye makĩheo 58 billion rĩ na kĩo agrigaca kuma ng'ombe ũrĩithi wa kĩrĩa kũu twagweta kahũa macani flowers na horticulture na maũndũ manene mũno makoragwo marĩ ũrĩmi-inĩ maraheo o 75 billion na hau ningĩ no kugĩte ngirigaca nĩyo tugaga nĩyo backbone ya mũnyiginyigi wa ũtonga witũ wa bũrũri ĩraheo 75 nĩ percent kanini mũno harĩ budget iyo yothe no ngagĩkena tondũ ningĩ tũngĩũka mwena wa gĩthomo rĩ gĩthomo nĩ kĩraheo bilioni 700 harĩ budget iyo ya 4.2 trillion koguo nĩ kuonania gacunjĩ ka 30 rĩ harĩ igana rĩ karathi mwena-inĩ wa gĩthomo kĩu nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ gĩthomo nakĩo njugaga tarĩu twĩ haha tũrĩ kana ũraruta wĩra ũyũ na nĩ ndĩ haha tũkĩarĩrĩria maũndũ maya nĩ ũndũ wa gĩthomo twathomire koguo bũrũri wothe ũra invest na gĩthomo rĩ nĩ bũrũri wĩna kĩoneki kĩnene kĩa future koguo hau nĩ hakoragwo hekĩte wega na gũtuĩka no gũkoragwo na maũndũ ma corruption atĩ tarĩu budget ya bilioni 700 rĩ ũrĩa cigũcoka cigaywo rĩ no gũkorwo kwĩna thĩna to tarĩu no ũrona tarĩu ona twaheanĩte budget nene mũno ya 2024-2025 rĩ mwaka ũyũ tũrarĩkĩrĩria wa thirikari rĩ no kũigua nginya mbeca cia exams citirĩ cirarekererio na kwĩna wathiwathi tondũ nĩ tũreka kĩgeranio gĩa KPSEA nĩ tũreka kĩgeranio gĩa kĩrĩa kĩa junior secondary tũreka gĩa secondary yo yenyewe nĩ tũreka iria ingĩ na citirĩ mbeca icio ciraheana koguo thirikari ĩgakorwo budget nĩ ĩraheana njega ya gĩthomo no ningĩ ũrĩa ciratwarwo kũrĩa rĩ tiguo iroima ũrĩa cibangĩirwo tiguo iroima to nĩ njũĩ nĩ ũmĩthiĩte thuru rĩ mendekithia mangĩ wonete thĩinĩ wayo nĩ ta marĩkũ mandĩkithia marĩa ingiuga nyambĩrĩrie na mega rĩ ingiuga nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo per diem rĩ nĩ mbeca iria tarĩu we Bwana Kamau ũngĩheo nĩ mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte kana nĩ kambuni ta ĩno ĩngĩgũtũma kũndũ ta Kisumu kana Mombasa kuoya ũhoro mbeca iria ũrahũthĩra hingo ĩrĩa ũrĩ nja
uri nja ya kuria urutagira wira yo ni transport kiria uri ya kuria hi uri komaki riu tene ri maraugaga ungiheo makiria 2,000 he muthenya ri mbeca icio cikirite 2,000 ri no nginya urihere ki igoti ano mero wambiria kuriha weru no 2,000 utararihio igoti na no korwo tuge wahuthira 5,000 na ici 5,000 ri ni mbeca wahuthira ni kiria urire ni kuria ukomire no thirikari iretua ngirisi ingi 3 waheo ri nta cia bure riu igakurihi igoti no riu ni kurendekithirio gukauga atiriri kuma tukwongerera kuma 2,000 tucitware 10,000 ati ungiheo 10,000 he muthenya ri mundu uria raruta wira hingo ria tumwo nja wa office yake ri 10,000 citikũrĩhio igoti na kiu ni kiendekithia kiega muno tondu riu andu ni magukorwo matakuhatiririka tondu 2,000 ri ciabangitwo miaka ya tene hingo ria 2,000 ciarĩ cia bata muno umuthi 2,000 ni ciahunyũkire ni undu wa nginya maundu magwitwo inflation koguo ni kindu kiu ni kindu ucio ni undu wonete mwega per diem kindu kingiigua kiega na gutuika ti andu ingi makihuthagira ri kindu gwitwo digital asset tax ni ranyihirio kuma ni rendekana ni rendekithio inyihio kuma gacunjĩ ga 3% yuke 1.5%. Na digital tax asset ni kuga atiriri ni kuri andu anake ituka na iritu rika riria inini ri mbeu njithiri ni makoretwo magika investment ya kindu gigitwo cryptocurrency kana angi cigetwo bitcoins riu mundu ureka wonjorithio wa indo ta icio ri marahuragwo tax ya 3% hari value ya indo iria wendia ukihuthira cryptocurrency kana bitcoins no riu ni cikunyihanyihio ciuke 1.5%. koguo ni kuonania mundu ucio ri ni agukorwo agitigirio kanyamu muhuko-ini wake koguo nayo no kindu positive maundu maria ingigwa matari mega ri tondu na nimo magikoragwo mario maingi ri ni kindu kimwe gigwitwo andu magwitwo KRA ni marendekithia makauga atiriri taru ungikorwo ni mwanjiriria cira nao na ringi KRA ni macira makoragwo me maingi muno magoka makauga ndukoretwo ukiriha magoti wega koguo mukanjiriria magakuhe bill ta ya milioni ta 10 nae ukauga ni ona value ya biashara yako yothe ndekinyitie milioni 10 ici muranjitia ukauga ugagika mathabu maku ukauga ni njagirwo kuriha 100,000 no makauga magacokera mathabu mao magaikurukia maguka milioni 8 riu hingura murire mano mwakinya kindu gigwitwo tax appeal tribunal marendekithia mwakinyania hau ri na hingo no wina rutha kuringana na watho wa Kenya mware mano hau uthie kundu gwitwo igoti nene ria high court uthie court of appeal na no uthie nginya supreme court uguo niguo line ya watho ugite yari ugetha kihoto giaku no ru marauga mware mano nao hari hagwitwo tax appeal tribunal ri maheo rutha mandikire bengi ciothe cia Kenya ati mbeca ciothe ciaku ciina bengi o yothe ri cinyitwo nigetha mambe merihe na hingo nduri ura exhaust kindu gigwitwo justice kana line ya kihoto riu cio ni wendekithia utari mwega tondu gukorwo kiima muruti biashara kamweke kega ga gutengerania na haki yake kaundu kau kangi karendekithio ni KRA ri ni gakuga data protection ri mehererio mawatho mangi maria andu a kawaida makoragwo mafatarite kurumirira ni undu wa data protection marauga atiriri maheo access ati ni makuhota gukinyira thiri ciothe cia biashara na taru nginya mangienda bank statement ya bengi kana M-Pesa kana nginya details ya andu aria customer ciaku riu magakorwo maheo a direct access tha icira kuhuana ri KRA magikorwo mena gathina nawe ri no nginya magwitie bank statement icio no ngikirega ri makihuthagira kindu gitagwo court order no rugo atuika to nginya mahuthire court order no moke marenda maheo direct access haya good riu ri mundu uyu wandikitwo ri tondu ndironete rimwe ni akunegena ri akauga mushara wake ni utonyirwo muno ri
hari tondu wonete angegunĩka natuo mũndũ wa mũcara wa mũico wa mweri? Mũndũ wa mũcara wa mũico wa mweri thaa ici mũno kĩndũ kĩrĩa rĩu kĩroneka ara considerwo rĩ nĩ hau hapa DM hapa DM tu hĩndĩ ĩrĩa hihi akaritaya hĩndĩ ĩrĩa agakorwo nĩ arĩkia kũruta wĩra hingo ĩrĩa akarĩkia kũritaya rĩ nĩ mbeca iria akaheo ĩtondũ mũndũ ũrĩa tarĩu wĩ kũndũ mũndũ ũrĩa mwandĩke rĩ nĩ kũrĩ mbeca iria asevaga kwĩ pension fund kana agasave kĩndũ gĩgĩtwo NSSF rĩu mbeca icio hingo ĩrĩa mũndũ ũcio hingo ĩrĩa akaritaya rĩ mbeca icio thirikari nĩ ĩrendekithia atĩ ndakanahũrwo igoti rĩngĩ akaheo tondũ agakorwo hihi ona atuĩkĩte senior citizen reke aheo mbeca icio eteithie rĩu icio nĩ wendekithio ũmwe thirikari ĩrenda na nĩ ĩrauga nginya tarĩu mũndũ mwandĩke rĩ agĩkorwo nĩ oya loan nĩgetha ake nyũmba yake ya gũikara rĩ interest ya loan rũrĩa akomba rĩ nĩgetha ake nyũmba ĩyo rĩ kana mbeca cia njoherera iria rĩrĩhaga harĩ mbeca icio akomba bengi nĩgetha ake nyũmba yake ya gũikara rĩ icio nĩ arĩhagĩrĩrio harĩ marĩhi make ma igoti koguo ko mũndũ ũcio akũrĩhaga igoti tugeta cia ciringi ta 10,000 rĩ magoti marĩa akwagĩrĩirwo kũrĩha igoti rĩa 10,000 no ehererio nginya magoti macio mothe angĩkorwo ndarĩkĩtie ahetwo maximum ya 360,000 kũheo tax discount nĩ ũndũ wa mbeca iria ũrarĩha bengi cirĩ cia njoherera nĩ ũndũ wa rũni rũrĩa ũkombete koguo nĩ ĩra encourage andũ mahote gwaka nyũmba ciao na njoke thutha hanini tondũ nĩ ndaria ũhoro wa nyũmba rĩ thirikari nĩ raugĩte atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka developer mũnene rĩ akorwo nĩ akũhota gwaka nyũmba makĩria 100 he mwaka rĩ ũcio igoti rĩrĩa agĩrĩirwo kũrĩha rĩa kambuni handũ arĩhe gacunjĩ ka 30 harĩ 100 rĩ nĩ arĩtĩkĩrĩtio arĩhage gacunjĩ ka 15 harĩ 100 nĩ arahetwo advantage agĩkorwo nĩ akuonania no ahote gwaka nyũmba iria ciĩtagwo affordable houses makĩria unit 100 he mweri rĩu kaũndũ kau ningĩ thirikari nĩ ĩrenda gũkeheria ĩkoiga mũndũ ũcio rĩ nĩ ehererio advantage ĩyo nĩ arĩhe igoti o ta andũ arĩa angĩ thengio ndagĩtarĩ twambe twĩikĩrie nĩ tũgũcokereria na twacokereria rĩ gũkũria kĩũria kĩmwe atĩrĩrĩ korwo nĩwe ungetwara mendekithia marĩkũ nĩ ha ũngiuga hacenjio ũngĩtwa thĩinĩ wa public participation mũroreri ndũgathiĩ haraihu studio twĩna ndagĩtarĩ Alex Kamau. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills tũthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora na installments hũthũ oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72 tũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Muriega gĩtagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti
ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti ingira bengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio kumwehokeku wa uigithia uge waku uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanaguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inooro TV titagũkũ kumagwo Good, nĩ wega nĩ twacokereria na nĩ wega mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciaku. Tau nĩ ndĩrona Martin wa Farmhold, thengiũ mũno Martin. Roga good morning brother, nĩ mũracira wega nĩ inyuĩ thikĩrĩirie. Thengiũ mũno Martin wa Farmhold Ventures Limited, rũciũ ndĩrerwo twĩna inyuĩ. Irogo kuma wa Ngigĩ thengio, ũranjĩra Salimia Alex Maina Kamau. Na wageithĩka Jack wa Forward onake no aranjĩra ngũgeithie aranjĩra mũgeithie mũno twakoragwo nake kũrĩa Mananga mathomaga nake kũrĩa Mananga Jack wa Forward nĩguo aranjĩra na akauga nĩ ũracira wega thengiũ mũno Professor Kefisho onake noguo aroiga Professor Paul Kefisho arajira ngũgeithie ndageithĩka mũno na hagũcira rĩ maũndũ ma mbeca cira ũcio nĩ ũĩ nĩ ũraũcira wega andũ magakena arĩa maratwĩrorera aya na mũndũ ũngĩ haha nĩgetha tũthiĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Milika Wambui wa Mwangi ũyũ arutaga wĩra wa gũtwara andũ China nĩnjua rĩu ararigwo bajeti ya thomo kana no arĩhotaga gũtwara andũ China eterera ũguo Wambui ũheo ũhoro rĩu ndagĩtarĩ Alex Kamau rĩ ũngĩthiĩ kũrĩa public participation inĩ werĩ ũhenengerwo microphone maũndũ matatũ mendekithĩtio marĩa ũngiuga maya cenjia kana maya ongerera ihaha nĩ ta marĩkũ wa mbere nĩguo twakorwo twaria ũhoro wa KRA ndĩkaheo kamweke ĩkorwo atĩ nĩramenya thiri cia biacara tondũ thiri cia biacara trade secrets nĩcio citũmaga biacara cikorwo cigĩcindana na iria ingĩ ĩto nĩ ũthuthuria wĩkĩte na ũkamenya ũrĩa ũrĩkaga biacara yaku na thiri ĩkũringana na wonjoria na ũthuthuria koguo matiagĩrĩire mũndũ nĩwe ũĩ biacara yake ĩtheremaga nĩkĩ tũthiri twakwa rĩ twa ngogoyo rĩ tũtige gũkinyĩrwo hau nĩ hagĩrĩire kũreganwo naho ũndũ wa kerĩ rĩ nĩ ũguo tũrauga atĩ ona ũtarĩkĩtie mũtaratara wa gwetha haki yaku rĩ atĩ nĩ mahũrĩire bengi yaku makauga nyita mbeca cia mũndũ ũcio na ũndũ wa gatatũ ingiuga handũ hatagĩrĩire rĩ ingiuga nĩ macio merĩ nĩmo ingĩkorwo ngĩendekithia mũno wendo no maku marahutia KRA tondũ na tũrebino ndĩ no KRA rĩu ndagĩtarĩ waharora bũrũri ũyũ witũ rĩ tondũ nĩ ũcerete na nĩ ũthomete rĩ ona rĩrĩa ũkũrutana kũrĩa thukuru ciana no igĩkwĩraga kũrĩa cikiumĩte rĩ kwĩ njĩra ingĩ hitũ tarĩ twaciria ũhoro wacio cingĩhũthĩka kuona mbeca cia gũkũria bũrũri ũyũ ngwĩciria njĩra iria nyingĩ nĩ tũracihũthĩra tondũ rĩu njĩra ĩngĩ ĩkoragwo ĩtarĩ ya kawaida mũno na nĩ njĩra njega rĩ
nä rä etagwo public private partnership PPP P3 nä koragwo ä njega tondå hau rä må tirakomba mbeca na må tirahå thä ra mbeca iria mwä nacio må rathi må gathi ta kå China må koka må kamwä ra twakä re expressway watwakä ra expressway rä we tondå expressway no andå nä marä rä haga må ndå å renda kå rä ra jamu rä akarä ha ciringi 200 rä we ikara hau wä rä he na kahinda ka mä aka ta 10 kana mä aka 20 rä ta expressway kä rä a andå a China rä makå mä manage mä aka 27 no no mä aka 27 ona nä gå thira na ihenya må no tå rä o gå kå kwa hinya wa Ngai tå rä o gå kå rä u kona ä yo nä method ikoragwo ä njega må no ta rä u ingå må nene wa bå rå ri arathiä kå ndå kå rä a bandå gå gwä two China rä akiuga nä arenda SGR yume handå ha gwä two Naivasha ä kinye Kisumu ä coke kinye Malaba ä yo nä project ä mwe nä må taratara å mwe arenda kå hå thä ra wa PPP rä u andå a China mangä å ka rä na manjĩrĩrie wĩra ũcio rĩ ithuĩ budget itũ ndĩkũigua yahatĩrĩrĩka na marĩhi marĩa tũrutĩte ma magoti rĩ okorwo marenda mathiĩ thukuru kana mokĩrie security itũ rĩ magũthiĩ kũ matikwambĩrĩria kũhũthĩka mwena ũcio ũngĩ koguo nĩ njĩra njega ĩngĩhũthĩka nayo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njegega tondũ nĩ nyihanyihagia nginya ungumania nĩ nyihanyihagia ungumania tondũ rĩu nĩ ona mũndũ ũrĩa mũcaina rĩ kana mũndũ ũcio ũraheana maranyitanĩra na thirikari rĩ nĩ arenda aheo nabathi erĩhe na ihenya tondũ mũndũ akĩigagĩrĩra mbeca biacara-inĩ nĩgetha wĩke atĩa wonjorithio ũkĩone baida ĩkwararamia kĩondo gĩkĩ kĩa rĩhia igoti hena njĩra njega mũno na njĩra ĩyo nĩho thirikari makoragwo matagũkinyũkia ikinya rĩega tondũ ta rĩu rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ tũhũthagĩra nĩ tũkugĩte ũhoro wa vision 2030 ĩyo nĩyo thirikari ĩhũthagĩra nĩgetha hote gũbanga budget ciayo na ndĩrabanga budget ĩrorete waha ĩrabanga budget ĩrorete nginya mĩaka mĩingĩ ĩgũka nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo national tax policy national tax policy rĩ nayo nĩyo ĩheanaga road map kana njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo kũgerwo nĩ thirikari nĩgetha ĩhote kũmanage ũrogoti wa magoti wega na kĩndũ kĩmwe tax policy yugaga rĩ nĩ tũtige gũtinda tũgĩcenjia magoti hingo ciothe tondũ twacenjia magoti o mwaka finance bill njerũ nĩ ĩroka na magoti merũ kana ĩragarũrũkania maũndũ ũrĩa andũ marakoretwo mamenyera rĩu ũkona andũ arĩa foreign investors rĩ nĩ maretigĩra bũrũri ũyũ koguo thirikari ĩgĩkorwo ĩrĩ more stable na gũkorwo atĩ maheana wendekithia wa magoti rĩ reke mahũrĩre for the next 5 years nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũigithia rĩ nĩ aramenya for the next 5 years ndigũkorwo ngĩka atĩa ndĩna wathi koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno thirikari ĩngĩenda kwararamia kĩondo rĩ na ĩkorwo ĩkĩhota kũ attract andũ arĩa maigithagia wega rĩ nĩ ĩtige gũtinda ĩkĩmathumbũra ũguo violence kana ngahĩha nĩ ĩrehagĩra bũrũri ũyũ maũndũ matarĩ mega na tũgakiuga thirikari nĩ ĩrekire wega nĩ ũndũ wa nĩ kũrĩ kaũndũ ĩrathomire kuma mwaka ũcio ũngĩ wa 2024 tondũ finance protest iria ciumanire na ndereti ĩno ya finance bill rĩ na andũ makĩria ya 50 nĩ makuire rĩ nĩ ciatũmire nginya rĩera rĩa biacara rĩthũke mũno na nĩ kũrĩ nginya ahũri biacara ingĩ mũno foreign investors mathire mũndũ akĩrakara koguo thirikari rita rĩrĩ rĩ nĩ ĩrahorerire na nĩkĩo marauga matinongerera magoti matinendekithia wongerereki wa magoti koguo nĩ marathomire gĩthomo kĩega atĩ thaa ingĩ wahota gũte inya ũkinyĩrĩte inyanya makĩenda gũkinyĩra tũbeca tũu marenda kuongerera magoti rĩ mathũkie ikonomi ona makĩria na gũtirĩ tondũ tũhithahithe kũu hihi ndũĩ ateti no arĩa amwe ndĩreke expect atĩ nĩ gũsupportwo nĩ yothe no rĩguo mwakiuga hau kahithĩtwo twĩhithĩirwo hau he kũndũ twĩhithĩirwo nĩ matwĩhithĩire kũndũ kũingĩ ta rĩu hingo ĩrĩa ũkũigua makiuga VAT nĩ eherio kuma zero rated rĩ nĩ yatwarwo exempt rĩ rĩngĩ nĩ kũhũra tũhũraga hĩ ta rĩu marauga harĩ indo iria cihũthĩkaga nĩgetha tũthondeke bataraitha rĩ nĩ ciatuĩka VAT exempted mũndũ wa kawaida no ecirie atĩ rĩu bei ya bataraitha nĩ kũgũagũa tondũ VAT nĩ yatuĩka exempted harĩ ũthondeki wa bataraitha no agakorwo tiguo kũrathiĩ na mbere
tondu uri kuigwa kindu ni exempted ri na kiuma kindu kiria kiraithire ni kindu kiria gi VAT zero rated. Okay. No ngigwa kindu ni VAT exempted. Kiu kindu kina goro. Tarĩri haha ici nĩ ciugo cia gĩthũngũ. Zero rated nĩ kĩ na exempted nĩ kĩ? Zero rated rĩ tukauga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ ũrĩa ũthondekaga mũgate rĩ nĩ ahũthagĩra cukari, akahũthĩra maguta, akahũthĩra thitima, na akahũthĩra maratathi ma gũpaki mũgate ũcio na ngano. Na indo iria arahũthĩra rĩ nyingĩ nĩ cikoragwo cikĩrĩhĩrwo VAT. Cigĩkinya kĩganda nĩ ndĩhĩre VAT. Nginya transport ĩrĩa arakĩhũthĩra to arakĩhũthĩra VAT harĩ marĩhi ma maguta marĩa arahũthĩra. Rĩu rĩ agĩkorwo nĩ arahũthĩrĩte VAT ya ciringi ta 10 harĩ mũgate ũmwe rĩ, na mũgate no atuĩka nĩ zero rated, koguo arĩkia gũthondeka mũgate rĩ ndakongerere VAT, endie mũgate ũtarĩ na VAT. Tondũ endie mũgate wĩna VAT nĩ ũkũgĩa goro, na mũgate nĩ basic commodity ndwagĩrĩirwo kuongererwo VAT. Rĩu akerwo atĩrĩrĩ, tondũ mũgate ũyũ nĩ twaũtua zero rated rĩ, nĩ twakwĩra ndũkongerere VAT ũkĩendia mũgate ũyũ rĩ, nawe ũgĩthondeka mũgate ũyũ nĩ warĩhagĩra VAT harĩ tũindo tũrĩa wacokanagĩrĩria nĩgetha ũthondeke mũgate ũyũ rĩ. Koguo VAT yothe warĩhĩte harĩ raw materials cia mũgate ũyũ rĩ nĩ tũgũgũcokeria twĩ KRA. Tondũ mũgate nĩ zero rated, ithuĩ nĩ ithuĩ twakwĩra ndũkongerere VAT. Na VAT kaingĩ yũkaga ũgĩthondeka rĩ ĩtagwo input VAT. Ũkĩendia rĩ mũgate ũcio rĩ ũngĩtĩkĩrio wĩkĩre VAT harĩ bei ya mũgate ũcio rĩ, VAT ĩtagwo output VAT. Rĩu gacunjĩ karĩa ũrĩhaga gwĩ KRA rĩ uga nĩ output VAT weherie input VAT ũkarĩha ngũrani ya icio cierĩ. No rĩu nona output VAT nĩ werwo ndũkamĩkĩre tondũ thirikari ndĩrenda mũgate ũgĩe goro. Koguo thirikari ũgakĩra atĩrĩrĩ kĩnjokerie mbeca iria ndakĩrĩte cie VAT igũra ndathondekaga mũgate ũcio. Rĩu yatuĩka exempted ndĩkie rĩ, kũrĩ gũtuĩka kĩndũ nĩ gĩatuĩka exempted rĩ, hau ũretagia thirikari mbeca iria wahũthĩrĩte ũgĩthondeka mũgate ũcio cia VAT rĩ, rĩu nĩ wakanio. Ũkerwo mũgate ũcio mbeca icio ũngĩretirie thirikari rĩ ndũgwĩtia. Koguo mbeca icio ũngĩranengerwo nĩ thirikari rĩ mũndũ aciongagĩrĩra harĩ bei ya mũgate. Koguo mũgate ũkagĩa goro. Nĩguo thank you. Na ĩkũria rĩ thirikari nĩ tũramĩgweta mũno. Thirikari nĩ president. Thirikari ti president. Thirikari ikoragwo ta rĩu thirikari tugaga kũrĩ honge ithatũ cia thirikari. Kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo executive na rĩu na legislature na kĩndũ gĩgwĩtwo judiciary. No rĩu president to nĩwe mũnene wa executive rĩ nĩkĩo gũkoragwo akĩheo rĩtwa rĩake rĩkĩgwĩtwo kaingĩ mũno. Na ngwĩte hanini rĩ thirikari executive wing ya thirikari rĩ ĩraheo 2.5 trillion. 2.5 trillion. Na judiciary rĩ ĩraheo 26 billion. Gacunjĩ kanini mũno harĩ ũngĩcompare 2.6 nĩ itata. Nayo kĩndũ andũ magwĩtwo parliament rĩ maraheo 42 billion. Maraheo 42 billion. Nayo judiciary makaheo 26 na warĩa makaheo kĩndũ actually maita igana rĩmwe makĩrĩa judiciary ĩraheo. Tondũ ũngiuga 26 billion times 10 rĩ cigũtũhe 260 billion. Koguo hũra maita rĩngĩ na 10 nĩgetha tũthiĩ 2.6 trillion. No nĩ mũingĩ ugaga ĩtiguo. Nĩ mũingĩ ugaga. Nĩ andũ mauga igoti rĩheo mbeca icio. Kĩrĩa thirikari ya executive heo mbeca icio tondũ nĩwe kĩrũgamĩrĩire ministry ciothe na department na agencies iria tugaga. Okorwo nĩ ngirigaca ĩkĩrĩ rungu wa thirikari ya executive, okorwo nĩ health, okorwo nĩ kĩndũ gĩtwo health, infrastructure, ICT, kĩndũ gĩtwo maũndũ mothe ma devolution. Nĩguo good. Nĩ tũgoka harĩ maũndũ ma devolution. Kumbe nĩkĩo magoti-inĩ na kuanga kĩhoto gĩthia kahora mũno kĩngĩkoneka. Angĩkorwo budget-inĩ ndakĩgwa cianyiha mũno mbeca icio. Mbeca icio nĩ nini tondũ na ũguo tũkugĩte rĩ. Angĩkorwo judiciary system yothe kũheo 26 billion rĩ na CDF wenyewe raheo 58 billion rĩ hau ngwĩciria maũndũ matirathiĩ wega. Haya good. Reke tũkahua gweta he ũndũ wa gweta wa maũndũ ma devolution. Devolution nĩ thirikari ici ciokire cia magavana cia matũra. Tũkĩrĩkĩrĩria. Ndikana nĩ cia neirwo mawĩra mothe marĩa ibatiĩ gũkorwo ikĩruta kũringana na gatiba. No ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ nĩ maneirwo ũhoro wa ũrĩmi.
no nĩ moigaga mbeca matũmĩirwo mawĩra no matiatũmĩirwo mbeca resources di hau okuga atĩa na tũkĩaragia ũhoro wa ũrĩmi rĩ no nyende tũhutie ona ũhoro wa irio cia mahiũ tondũ nacio mũrĩmi nĩ arakaya arĩa marĩmaga ng'ombe ngũrũwe ngũkũ na indo ta icio ũrĩa megũteithĩka na rĩu harĩa twarĩkĩrĩria tũkĩaria ũhoro wa mũgate rĩ nĩho irio cia mahiũ cirĩ o hau cukagĩra hau irio cia mahiũ harĩ ũthondeki wa irio cia mahiũ rĩ irio cia mahiũ nĩ ciratuĩkire handũ cituĩke zero rated rĩ ciratuĩka VAT exempted koguo irio cia mahiũ nĩ cikũgĩa goro tondũ mũndũ ũrĩa ũthondekaga irio cia mahiũ rĩ nĩ kũrĩ igoti rĩa VAT arenda aracokagĩrio nĩ thirikari no rĩu ndagũcoka gũcokerio tondũ rĩu nĩ ciatuĩka exempted koguo rĩu nĩ cigũkĩgĩa na goro nginya bataraitha na irio cia mahiũ tũngĩcoka harĩ ũndũ wa devolution rĩ budget ĩno tũrathiĩ gũthoma ya 2025-26 rĩ nĩ ra support devolution na njĩra njegega tondũ mwaka ũcio mahetwo 385 billion no rĩu makũheo 405 billion koguo devolution mbeca nyingĩ nĩ cigũkorwo cigĩthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo macinani marongerwo na bilioni ta 20 rĩu effect ĩyo rĩ mbeca icio ciahũthĩrwo wega nĩ cikũiguĩka nĩ mwananchi ũrĩa wĩ harĩa grassroots good tũkĩrĩkia kũhũthĩra mbeca wega rĩ nĩ kũhũthĩra atĩa kũhũthĩra mbeca wega nĩ kũhũthĩra kũringana na ũrĩa budget yabangĩtwo tondũ rĩu kũhũthĩra mbeca gwakwa na gwaku no gũkorwo kwĩ ngũrani tondũ ithuĩ twĩna budget ngũrani rĩu koguo kũhũthĩra kwa mbeca wega rĩ nĩ kũhũthĩrwo kũringana na ũrĩa budget yabangĩtwo na twanjĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ budget ĩno yabangĩtwo twambĩte kuoya mawoni ma andũ arĩa maroka gwĩka atĩa gũteithio nĩ budget ĩyo warora nĩ ũrona ta tũngĩcoka harĩa twarĩ 2024 hĩndĩ ya maandamano marĩa matongorio nĩ Gen Z ma kũregana na mendekithia ma hĩndĩ ĩyo kana hau nĩ tumĩte na mũno nĩ ũndũ wa mwaka ũguo kũhuana kĩndũ kĩa mbere thirikari ndĩnendekithia kuongerera marĩhi ma magoti na kĩndũ gĩa kerĩ ni opposition rĩ tondũ tarũ hingo ĩrĩa ĩngĩ 2024 rĩ harĩ na andũ auda na kwarĩ na andũ tũkuga etagwo atĩ nĩ ODM na ciama icio ingĩ cia opposition no rĩu thaa ici opposition ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ ODM matiakĩnyitanire na UDA koguo ona nginya discussion ĩrĩa tondũ tarũ bill nĩ thiĩte first reading nĩ bunge nĩ gũthiĩ second reading na ĩthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo third reading nĩgetha ĩcoke ĩgĩtuĩke nĩ yahĩtũkio nĩ president thaa ici ona first reading rĩ abunge ya opposition rĩ no raigua makĩmenyita mbaru mũno no hingo ĩngĩ 2024 rĩ ndathĩ cianjĩrĩirie o hingo ĩrĩa rĩtwa yatuĩkire introduced kũrĩa bunge koguo rita rĩrĩ gũtigũkorwo kwĩna ngahĩha icio na bill nĩ kũhĩtũka ĩtarĩ na gũcenjio kũndũ kũingĩ ndũkĩenda gĩkĩmo kiuge ũhoro ndagĩtarĩ Alex Kamau kwĩna ũndũ kwenda kwĩra mwĩroreri ndagĩka ĩyo nĩ yaku ĩmwe thengiũ mũno Bona Kamau nĩ kũhe nafasi ĩno nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ atĩ ndakahĩtũkĩrĩrwo nĩ kamweke gaka thirikari ĩheanĩte karetwo tax amnesty that aikorwo wĩna KRA yaku ndũkoretwo ũkĩrĩha tax wega na thirikari ĩgagũcharge kĩndũ gĩgwĩtwo penalties na ĩgagũcharge kĩndũ gĩgwĩtwo fine na interest ciothe wĩna kamweke ga kũhakikisha atĩ nĩ wathiĩ harĩ KRA website kana harĩ portal ũthiĩ apply for waiver ĩyo na andũ nĩ maroherwo kĩndũ gĩgwĩtwo penalty cia mbeca nyingĩ na nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ ona kambuni nyingĩ iria cirendekana rĩ nĩ ciendaga mũndũ akorwo na tax compliance certificate na andũ aingĩ nĩ maremetwo mũno nĩ kuona mawĩra tondũ wathiĩ kũrĩa nĩ wĩtagio tax compliance certificate no ĩgakorwo pin yaku ya KRA ĩna mathirĩ maingĩ koguo ndũngĩheo compliance certificate koguo nĩ wega andũ moe kamweke gaka nĩgetha ona biacara citiheagwo marũni citarĩ na tax compliance certificate koguo thirikari nĩ hanĩte kamweke kega na mũndũ ndagakĩhĩtũkĩrwo nĩ kamweke kau thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta thengiũ karibu sana Dr. Alex Kamau tũkinyie hau gũka no gũka rĩngĩ na rĩngĩ kũringana ũrĩa Ngai agũthiĩ agĩtũheaga mahinda njorego agĩthĩnjũka nĩgetha ũtirihe inoro rũcinĩ tita gũkũ kumaga